Tũhutie amwe hihi arĩa Othe ti Othe? amwe, ta thoma othe, ta thoma a Uhuru kũrĩa Senate nĩ. Andũ a Uhuru kũrĩa Senate nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi, ũyũ nĩ wa KANU kũrĩa Baringo, na Samuel Pogicio, acio nĩ erĩ. Ephraim Maina wa Kũrĩa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ, ĩĩ ĩĩ, mheshimiwa Kĩmani wa Maina. Matangi wa Kiambu. Mũndũ ũgwĩtwo Abshiro Halake, ũyũ nĩ wa Gũthukio. Wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ũgwĩtwo Kĩbirũ rĩ, onake nĩ wakĩ? Nĩ mũndũ wa Uhuru. Nĩ mũndũ wa Uhuru. Mũndũ ũngĩ nĩ ũgwĩtwo Golich Wario, nĩ wa Tana River. Mũrang'a onakuo kwa Irũngũ wa Kang'ata rĩ. Kang'ata nĩ wa Uhuru biũ. Haya, Margaret Kamar Nĩ wa Uhuru. Wa Na nĩ wa Uasin Gishu, eh? Gishu, ĩĩ. Yusuf Haji wa Garissa. Ũyũ na Na nĩwe ũyũ njĩra nĩwe chairman. na ũyũ njĩra nĩwe baba wa Nurdin Haji. Ĩĩ, ũyũ mũthitangani. Okay. Na ũyũ nĩwe chairman wa BBI. Oh, Na okay. nĩ mũndũ wa Uhuru biũ. Njerũ Ndwiga wa kũrĩa Embu nĩ wa Uhuru. Abdullahi Ali wa Wajia nĩ wa Uhuru. Senator witũ Nyandarua Mwangi wa Gĩthiomi nĩ wa Uhuru. Haya. Nominated, Nĩtwatara nominated senators Isaac Mwaura, Bethi Mugo, Iman Falhada na Wako Naomi. Acio nĩ a Uhuru. Tukaba tũngĩatara nĩ aigana? No tũmatare: Gideon Pogicio, Ephraim Wamatangi, Halakhe, Kĩbirũ, nĩ ũratarai, Golich Wario, Irũngũ Kang'ata, Margaret Kamar, Yusuf Haji, Njerũ Ndwiga, Abdullahi Ali, Gĩthiomi wa Mwangi, Isaac Mwaura, Beth Mugo, Iman Falhada na Wako Naomi. Nĩ Wako igana. Naomi 22. Haya, tũke a Ruto.